umuthi mundu gwitwo mucwe ungithie record-ine uthie thiini wa record cia bururi wa Kenya corruption ni were iguru muno tugagikinya Singapore taku aikorekera mai mutungi haha na irima ria kuota elauta na thiri kuota mukaihuri ari nyambe njugi undu uyu kindu gitagwo judiciary ria tukage na kindu gitagwo separation of powers ni ndo wakiri mucwe na geka bachelors na geka masters ya law ndagathiria thikiriria ni ndiraria from a point of ignorance have done LLB and LLM gwire mucwe corruption thiini wa Kenya niwe gutura iri kindu gitagwo impediment ira nene muno tukona Singapore jesu hata ugacoka tiga Singapore ona mutakinyite Rwanda Kaba imutiga guthie kura na ari korwo tura compare na Rwanda ona kona kone kanini uthi nduthiete Rwanda wonaga onde hana atia nduthi ni mundu umwe na mundu othe na helmet na Kenya ri wonaga borithi akitukwo ni mundu ina nduthi kenda mutimia na ciana mugwanja na muthuri mari nduthi ni imwe ona akayuo thimu na muforithi ari hau arugamite gacoka kona matawa mandikitwo already muforithi rakwira ohituke Kenya twikaga mugaru andu akenya ongi mandikira ruthingo haria usiko njoe hapa koraga thuri 995 wothe makirigireti mugundo ucio twikaga mugaru zero tolerance to corruption ndo ugia Singapore. Number 3, strategic location and trade openness. Nyabe gwireta muthomithia athomithagia kindu gitagwo business go ku university ya Catholic. Mucio nigetha twote ku attract kindu gitagwo FDI, foreign direct investment. Undu mwe twembaga wikane kugena kindu gitagwo tax holidays. Number 2, tukagoithia magoti, tuka create an enabling environment, tukeheria kindu gitagwo kickbacks. Kira tuma kambuni ciume bururi wa Kenya ithie mabũrũri maya mangĩ neighboring. Ni tondu Kenya mundu wothe akigira no nginyetio mahaki. Mucio ndungi ukahambirie business ati handu ha gucaria capital hambirie business uramba gwitio mahaki na ni undu wikaine tukage na kindu gitagwo bureaucratic red tapes maka embrace kindu gitagwo Max Weber kuingehia maundu maingi corruption ye kaingiha muno aria maheanaga marwa maga complicate process bururi ukaga gukula ndo wakinya Singapore katoke odonge. Number 4, heavy investment in human capital. Ni mushwe de muthomi na njeragia na bitterness muno tondu Kenyans have contempt for education. Yes. Mushwa akola mundu agire D ni minister Kenya. D ako na wiro cio. Nobody can sue me there bino lakuna. Twanagena minister wale na D minus na di minister wake ndwitagwo ari wariba no amumenya umete coast. Yes. Mundu wa D ri utaigwa kinya kwirwo imwe plus mwandikaga ni nyanya ri agacora cwicwo wa njokari wa munengera atongorie bururi wa Kenya Singapore ukanegera mundu ngi wena kindu gitagwo nyamu ira contest wo degree twamba kwa rihoro kindu gitagwo human capital tondu mucwereke ngwire the product is as good as the process that produced it. Unjita the product is as good as the process that produced it. Mucwe ungithie kire ngombe factory ya majani ndingikutira majani kutagira ngombe thie niguo ungikira ngwire growing old is mandatory, growing up is optional. Tona fura muthuri wa miaka ite mukiu wala kugatirire mucwe mukura gutirehage ugi aikuru mutina kindu gitagwo heavy investment in human capital ati mukanegagira professionals aria magirire wako ni minister wa trade akoro ne ekire degree related to trade na niguo mundu witagwo rikuyani ekire kuria ahire andu professionals mawira make nigetha tugakinya magakinya Singapore wa mbere agacoka niko kwera mundu etagwo Jerry Rawlings nejo ni wekire history motion niguo na wale waga no si na wewe wekire KCSE after me nide kire 91 nide kire 93 then almushivi waku ndiko history na mshitagwo kire chat GPT na AI tumenya kinya mundu reke dali ile yo gwenda kuhatire Jerry Rawlings yes ekire ugu akiona andu ani mananire muno mayo mbeca make mabarabara maraka tururimi akimeta la GBC ni akimuria mucio ni wakite barabara fulani ni jakite not ithiru ni wakite mahurirwo na tankers mahurirwo na matagi ma jeshi magitweka vaporized andu aria mere metro ni president mathire gukomba mbeca maniki project bururi uyu tukwenda mundu uramba kumenya andu aria mahetwo wira ni andu a muthemba uriku ni andu a muthemba ni muhiriga uriku na kindu gitagwo integrity value yawe hana ate preposition. The other thing ni go create environment njega ya biashara mundu witwo mucwe tathie biashara cia andu niko mareka Kenya they are crossing businesses are closing down tondu akona thitima no murenderio na niwe thitima no mwathire gwitupa na metagwo independent power producers makimwenderia thitima goro ati kiru ati murono radio eka ciringi cigana thitima yagia goro ri noguo production yagia goro na mucara ndrongererwo ri andu makaremwo ni gukinyira aria mangiukire kuruta biashara guku makaga so tungia go create business environment njega ri tugathie Singapore na bore ogene kindu gitagwo bururi witu wa Kenya we are a net importer not exporter. In fact niko ni president amwenye mwene gafa ya presidency tikia mundu
ne ngarugama mucio ni am even overly qualified ndusha kwa president ko kinyite githomo gyako haria nginyiti aria marakare to ndio kiuga njitagwo nduma ngwashi. I'm telling you this, Mr. Mushwe, the first thing that you do ugikenda guthondeka bururi you make sure ta andu aya metagwa diaspora icon malale billion 270 acio mabatiĩ kuona a whole fledged ministry maundu mao makirorwo kwa kamundu gaitu kagamba kwikwi gakarorwo muno niki maragi contribute more money than what our coffee is doing, what our tea is doing. Na tondu tea to dege perform wega ni tondu twaingiririo tea in every sector in Kenya. This politics tona godona ugithoma gathi tukihoro wa mundu itagwo wa matangire, it is purely politics. Gutire na njira yengi tumirwa tekinya ngari uria woria kiuria ngari yorioki ngari ngiraumire hau erutwo mathukiria mundu ungi mundu roete roni ngura ngari umenya ndikurihwo ni insurance akondera na kindu itagwo political risk na ujire kana yo ni political risk tondu muhingo ciothe muturire-ini Ngai atuhete ri hari kindu gitagwo export oriented industrialization. Yes, mutigitwika mucio muri twaga kahwa na kuria UK mugatwa we uri murimi wa kahwa ni njigwa wana thie kinya Columbia ugati na mwana kona professor Kea ni Kea mukeri uhoro wa kahwa guthikagiriria muno ni icio cia kwitindi tukaga tone cigenagia muno tondu uri mwarimu ngoria tiri mundu gwitwo mwarimu kungihotekeka atia muratwara kahwa kanyu gatari tofali addition muratwara majani manyu ati gutweka majani manyu maratestwo na rurimi thiku ici in this era 21st century. So the best thing that we can do ni to make sure kiria Ngai atwite tweke kindu itagwo mapping of resources ta gukwira gohoro wa thahabu ino ina haetagwo ikoromani kone mabũrũri maria makoragwo na kindu gitagwo systems iraruta wira andu acio mangirathire mekirwo kindu gitagwo land valuation macarerio mugunda handu makirwo nyumba decent maheo thitima maheo gas maheo mai makirwo cukuru na thibitari thirikari yambirie ku mine then after mining mageno royalty ni kuwa mature mathegera kanyamu kinya Jesu agacoka na Jesu angikenda guthi na mbere na aria guthi uguo no ru bururi uyu witu gutithiaga uguo we ni gukana kibua ni andu mahurwo gutiakwire andu atatu ne madi savaga gukua bururi witu wa Kenya we have a lot of brutality in place. So gauga atiriri ria tukamenya bata wa kiria Ngai atuhete wako ni kahwa wako ni njua ici wako ni kindu gitagwo pilot ra mucwe iheo gitio no rimi na majani cia heo gitio twacoke to identify thoko tutikarehe kindu gitagwo political appointees because the problem with Kenya aria marauta wira ingi ndego national radio ni aria maheirwo wira because of what we call political legitimate expectations PLE political tono ashautaga muno ne mochwe twatwe na tele KIAB Kibicho ngari gwo wira na ndo wasara 3 second term ngathi gutungatira bururi na njirere reke twambe twike Inooro shesheni hakuhe nawe.